Nĩ ngatho rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia thĩinĩ wa tabarĩra ya Igaguriro. Ĩno ndereti nĩ kũnjĩra mwanjĩrire tũthiĩ na mbere no nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere. Last week nĩ twarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro gatagatĩ ga ciana na aciari. Aciari makĩonania rĩngĩ kũnoga nĩ tondũ thikũ icio nĩ nyingĩ iria ciana ihingĩte, no mũtarani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa studio Pastor Penina Bogwa agĩtwĩra aca nĩ ihinda rĩa kũmenya ciana na kũmenya kĩrĩa mendaga na gũtaũkwo ciana, nĩ tondũ matukũ marĩa maingĩ ciana icikoretwo na arimũ. Na rĩu nĩoka thĩinĩ wa studio na tũkwambĩrĩria na ciũria atũgeithia atwĩra ũrĩa ekaga, nĩ tondũ naniĩ mwena wakwa na ciũria ndakorirwo ngĩũrio na icio nĩ njũĩ nĩwe ũhĩgĩrĩire mũno. Specialization yake nĩ maũndũ makonainie na ciana, nĩ ũteithagia ciana iria hinyĩrĩrĩkĩte, arĩa neglected thĩinĩ wa society. Nĩ mũndũ wĩna mũigĩrĩrĩki na akahĩtũkio nĩ watho wa bũrũri wa Kenya gũkorwo agĩkogwo. So karibuni sana ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari. Ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ, ndereti tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra kana nĩ twakena gũtuonera kanya Ngai akũrathime. Genja mwĩroreri witũ tũingĩre mwe kwa mwe thĩinĩ wa ndereti itũ ũgĩtũririkanagia wĩkaga atĩa. Na ndĩrona andũ thĩinĩ wa Facebook kũhĩtũkĩra Mũthingi TV tayari nĩ maingĩrĩte na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Karibu. Asante sana Muthoni. Nĩ ndakena ona niĩ nĩ kuona mũthenya wa ũmũthĩ na wĩ mũthaka. Thank you mũno na Yohana wega mũno. Thank you. Asante. Mwĩroreri wa Mũthingi TV nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndakwĩra karibu sana ndereti-inĩ itũ ya ũhoro wa ũnyitanĩri wa aciari na ciana. Njĩtagwo Penina Wanjirũ wa Mbũgwa na nĩ ngenaga tondũ ndĩ mũtungatĩri, ndĩ mũtarani, ndutaga wĩra wa community mũno kũnyitĩrĩra ciana iria ihinyĩrĩrĩkĩte na ikahinyĩrĩrio thĩinĩ wa society na gĩkundi twĩtaga Building the Broken Walls. Nĩ ndungataga na kanitha wa JDRC rungu rwa Bishop etagwo Jesus Divine Revival Church. Jesus Divine. Jesus Divine Revival Church. Nĩ andũ ega nĩ makwendete Muthoni, nĩ makwĩroragira. Asante. Na ona thaa ici nĩ marakwĩrorera. Nĩguo. Harĩ ciana ciranjĩrire ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka mũno. Ciĩtagwo cia Upper Room Children Rescue Center. Nĩ matwĩroreire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ona rĩu nĩ maratwĩrorera. Asante. Hamwe na director wao Nancy Mushiri Pastor. Nĩ ageithĩke director ũcio. Nĩ araruta wĩra mwega o ta ũrĩa nawe ũrutaga na arĩa othe manyitagĩrĩra ciana ta icio Ngai amarathimage mũno. Acio nĩ mawĩra maingĩ mũno marutagwo maritũ. Ĩndĩ mũndũ areciria atĩ mũkoragwo in comfort zone. Aca, it is not a bed of roses. Nĩ wĩra na kwĩruta na kwĩima kũingĩ mũno gũtigĩrĩra mwana ũcio nĩ ateithĩka. So ma director othe arĩa mena nyũmba ta icio rescue centers arĩa mũrutaga ma Jehova wĩna ya ciana na karibu sana. Na ũguo wauga nĩ andũ aingĩ mũno maratwĩrorera tayari. Facebook page itũ nĩ Mũthingi TV, arĩa maratwĩrorera live YouTube no ũthiĩ ũhũthĩre Mũthingi TV still na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana wega. Tayari ndĩrerwo ngũgeithie nĩ Patrick Murage arauga you are a great woman. Karibu sana. Asante sana. Ni na Elijah Githua Munyugi. Nĩ tũgũcithoma tũgĩthiĩ na mbere tũkĩambĩrĩria ndereti ĩno twambĩrĩirie last week tũgĩthiĩ na mbere harĩ ciũria ndoririo. The right time ya aciari gũkorwo makĩrehe ndereti ya sexuality, ũhoro wĩgĩmainie na ndũgũ cia wendo, ũhoro wĩgĩmainie na sexuality kana the right time kũgĩa mwendwa, maũndũ maya ma ndũgũ cia kĩwendo. Ũndũ ũcio nĩ nderirwo ngũrie woka ũhoro wĩgiĩ na haha nĩ athuri manjĩrire nao makĩhũrĩra thimũ urerere-inĩ na nĩ twĩ maũndũ maya nĩ ma kawaida. Ciana gũkorwo igĩ take side. Ĩyo nayo nĩ nderirwo onayo na gĩtĩo kĩnene ngũrie ũhoro wa mĩhũthĩrĩre ya mbeca thĩinĩ wa family harĩ mũthuri na mũtumia co-involve ciana ona nĩ nderirwo njũrie. Na inyuothe mwanjũrie tondũ nĩ mũranjĩndorera nĩ ndahingia kĩrĩko. Mambo ni matatu, ciũria nĩ ithatũ. Yes.
riu tukwambiriria na kiuria kiwa njuria kia uhoro wigi ni hinda riri kuriagirire ria kwariria mwana uhoro wa sexuality ni njugaga ati hatiri hinda riagirire ria kwariria mwana uhoro wa sexuality kuringanaga nawe ta muciari na kana ta mundu kiumbe tondu wagirire kwambiriria kumenyithia mwana sexuality yambagiriria atiriri mwana akeerewa na akemenya akone kahiga kamenya parts ciake cia ni arutani na mostly kaunithagio ni arutani aya nursery grade 1 2 3 nio mainithagia twana uhoro wa private parts. These are my private parts. Nobody should touch them. Nobody should touch them. Nigetha kana kauga gakura kumo haria kiambiriria gakimenyaga hari maundu kana hari parts cia mwiri citagirire kuhutio ni mundu. Oh yes. Ithuĩ rĩrĩa twakũraga muthoni ri uria twabundithagio uhoro wa sexuality ri kana uhoro wa kugia na ndugu ri wari undu tofauti muno na ni hari undu ndireciragia ira uhoro ucio by the way ona ndiragiciragia ni gwiko mundu uritie kiuria ta kiu ndireciragia uria aciari tu matwiraga uhoro wa kugia na ndugu na ithuĩ ni kuguoyohio twaguoyohagio twekagirwo guoya uhoro wigi uhoro ucio tondu ta wi muiritu weragwo nginya gutwarana na mwanake ni waiguaga wina guoya na ithuĩ tuwe ati irire tondu nayo technology ni yokire na ni nene muno kogwo wewe wicirie mwana waku ndaramenya ekairitu ka standard 2 kana kamwana wicirie ati maundu maya ndaramamenya no tondu ena access ya social media. Oh yes. Kogwo ena lot of information niguo kogwo kwambiriria kufundithia mwana uhoro wa sexuality wambagiriria uharia thi riria kana kambiriria kwimenya kahiga kamenya gakarora nwe ni tuthiaga ni tukire cukuru no turathie na kuguthaka kahini kariga gwatiriri ni thugumaga ndugamite no kairetu gathugumaga gaikarite thi niki gitumaga kogwo ri mwana ucio akambiriria kwaririo na kufundithia uhoro wa difference in creation tubitwo atia we ubitwo uniki tondu we wikairetu we wikahi rithuĩ tutiamenyaga mutumia ohete ndaniki niguo tondu na ithuĩ tweragwo ati mwana aguragwo supermarket no riu thaa icio na kana atia nigetha aingire thiini wa nda ya muciari kogwo sexuality ndiri ihinda ria kwaririria wagirire kwambiriria as early as possible na nigetha hote ku drive message mwana wa miaka 10 12 13 ukianjiriria riu kumufundithia uhoro wa dangers cia ku involve thiini wa sex kana ndugu ukamwira atia angikorwo haria mbere ndoi uhoro wa ciega ciake cia mwiri no nginya wa mbere no nginya wambiririe o haria thi no nginya wambe muthingi haria thi waguka ukiaragiria mwana waku tondu ria kumuonia no muhote kwaraniria niguo akuhota gukuria ciuria na nyonaga kindu kiria message iria kuheanga mwana answer ni ciuriria maturagia tondu riu muiritu akairetu kangiukaga kwire atiriri riu mwana wa miaka 10 arari uhoro wa boyfriend na njiririku no angikorwo ni hari gathabari mukoretwo mugiukari ni ukuhota kumuriria ni ukumuhota kumwariria no mwire boyfriend ni wa wira uriku we hari weri daga boyfriend naki na hari undu ngigukwira muthoni o hari undu ucio nigetha tuhote ku communicate na ciana citu wega ri na nginya horo uyu wa sexuality uhote kumutariria wega ri no nginya wambe wone muonere wake we onaga ati we eciragia atia mwana angikorwo ni horo wa boyfriend urari horo wake ri kana horo ni horo wa drugs uramwariria ri tambo uthikiririe mawoni make we oye boyfriend niki wira wa boyfriend ni uriku we eciragia atia aria aratake aria mena boyfriend ri onaga magika atia tondu no akorwo boyfriend ni murata tu ringi ndakinyete na hau niho aciari na ciana moranagio tondu ithuĩ twendaga ku impose kana gutindikiriria
uria ithuĩ tũĩ no uria ithuĩ twĩciragia na mwana ũcio rĩngĩ agũkĩte agakũria kĩũria very innocent na ona uria gwĩciragia tiguo niguo tarĩu ni ciana ciakwa nĩ irĩ hũthĩra ya kũnjĩra atĩrĩrĩ sasa mamu hiyo sasa unafikiria aje tondũ uria akĩũria kĩrĩa akũria rĩngĩ response yaku rĩ akwĩra atĩrĩrĩ mami mimi hata sikuwa huko ukamũria atĩrĩrĩ ulikuwa wapi nĩ kũkũu kana we ũreciria niĩ ngwĩciragia atĩa tondũ nĩ wanjĩra huko rĩ niĩ ũrona ngwĩciragia atĩa nigetha tũke twĩrane atĩrĩrĩ we mamu niĩ ndĩ mamu nguonaga ũũ na we ũkuonaga ũũ tũke tũkĩingĩra ũhoro-inĩ ũcio kwarĩria ciana thikũ ici ũhoro wĩgiĩ kwanza sex and intimacy nĩ ũhoro wa bata mũno na nĩ ũhoro wagĩrĩire mũno na mawaganu maria mekuo thĩinĩ wa society na nginya andũ arĩa mara interact nao koguo the earlier the better angĩkorwo nĩ ũrakorereria mũthoni ũgĩthiĩ ũgakora atĩ kairĩtu ka mĩaka 3 ka mĩaka 8 nĩ karatuĩkire defiled mwana ũcio rĩngĩ nĩ angĩahotire kwĩgitĩra niguo korwo nĩ oĩ korwo na nĩ arĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũthoma environment amenyo ũyũ yaranjuka rĩ gũthiaga atĩa mũndũ angĩgũkuhĩrĩria na njĩra ĩno rĩ mũndũ angĩkwarĩria ũũ rĩ wĩciragia atĩa na to kuga atĩ wetwo nĩ mũndũ ndũgathiĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũgwĩta mwana thaa ici rĩ ti stranger nĩ utirĩria tweraga ciana atĩ wetwo nĩ stranger ndũgathiĩ no mũrata ũcio waku mũkoragwo nake na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo andũ arĩa marathũkagia ciana kana maradifile ciana nĩ andũ arĩa me hakuhĩ nao gĩcunjĩ kĩa gũthuthuria kĩronanagia nĩ andũ familia nĩ stranger ndũgateng'ere nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩ ũkĩingĩra karumu kau ka your brother wĩ mũirĩtu rĩ ũkĩingĩra karumu kau ka mũrata ũcio rĩ nĩkĩ wathiĩ gwĩka gũthiaga ona mwanake na mũirĩtu rĩ rĩrĩa magĩa ndũgũ rĩ mekaga atĩ na nĩ ndũgũ ĩrĩkũ healthy tondũ ndũngĩra mwana atĩ ndakarelate na the opposite sex tondũ ĩyo nĩ nature ona we wĩ mũndũ rĩ nĩ wĩiguaga wĩ comfortable ũkĩaria na man gũkĩra ũrĩa wĩiguaga ũkĩaria na mũtumia na nĩ ũkoragĩrĩria it is vice versa mũthuri no open up kũrĩ mũtumia ũngĩ ona ndarĩ na ndũgũ yake ya wendo nake gũkĩra ũrĩa angĩ open up kwĩ mũthuri ũngĩ koguo ĩyo nĩ nature so sexuality mũthoni ndĩrĩ age thengio na nĩ wagĩcokia wega arĩa othe moritie kĩũria kĩu nĩ twacokerio harĩ ithatũ gĩkĩ kĩngĩ nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ gatigakorwo harĩ mũciari ũmwe ũramagucia na mwena wake no rĩu we no ũgĩtũtare tondũ me mĩciĩ nĩ maratwĩrorera ciana ciĩ mĩciĩ aciari me mĩciĩ na nĩgetha tuikare harmoniously kwĩragwo kĩhumo kĩrĩa kĩnene kinyagia society nĩ family it's a basic unit niguo na rĩrĩa tũtarĩ na family tũtirĩ na kanitha na tũtirĩ na bũrũri niguo na kĩũria kĩu wanjĩra kĩoretio mũno nĩ athuri kĩrĩa gĩtũmaga wone maita maingĩ ciana igĩtake sides na mũno ithiaga itendaga gũthiĩ mwena wa mamu wao nĩ tondũ o harĩa tugire kĩambĩrĩria ndakwĩrire atĩrĩrĩ kana nginya gakĩonga rĩ nĩ kamenyaga mũndũ ũrĩa karaikarania nake na nĩho rĩrĩa ndakwĩraga atĩ mwana aingĩra mũthuri aingĩra rĩ angĩkorwo oka akoya kana kau agakarũgia kana agoka gakageithia kana agakarehera kĩheo akirietaga bond kana ndũgũ atumia gĩa cukuru ũragũra tiga kũneanĩra mbeca bedroom neana mbeca icio mwana ũcio akĩonaga amenye nĩwe watomboka tondũ hĩndĩ ciothe arĩragwo rĩrĩa kũrĩkinya na nĩ atumia nĩ tũrĩ kamũtugo kau mũno na atumia manjohere ndirĩ na ũru na atumia nĩ tendaga kwĩra ciana no ona baba wanyu gũtirĩ ũndũ ekaga we mbeca ciake no kũnyua we mbeca ciake ona tũtimenyaga kũrĩa ithiaga rĩu no ona ũrĩa ndĩrathĩnĩka no ũmenye maita marĩa maingĩ kĩratũ kĩu kĩraumire harĩ mũthuri kĩraumire harĩ mũthuri school fees ĩyo nĩ mũthuri ũrarĩhire ona atũma na thimũ ndĩ mũtumia atũmĩrwo akagũre agũtũmĩrwo akagũre no rĩrĩa angĩkorwo no ũhote kũrelate na mwana ũmwĩre atĩrĩrĩ Kamau
mbeca icio ndatumira mamu wanyu muthie mukagure kiratu gya cukuru na njiraga muthuri etha absent True. ndakoragwo ho koguo mwana kioyo ri akoraga arorete nyina twina thina muingi muno nginya ni andu aya marahikania marika maya marahikania tariu hari muiritu twaikara thi gikaro na nake muthuri wake na augire atiriri nie ndira rigwatiriri we arega kwirutaniria niki mami witu niwe waguraga irio niwe warihaga nyumba niwe waturihagira cukuru koguo we oi responsibility icio ciothe ni cia mutumia koguo we mbeca ciake ahuthagira uria kwenda na ndari na uru ari very innocent tondu oi ati mutumia niwe urugamagirira maundu ma mucii tondu nake mamu wao ri amureraga akimwiraga atia ninie niguo riu oi nyina tu koguo oi nyina thina uyu koguo hithe riria aranegenia mamiri aramunegenera niki na ndari undu tutimuonaga thiini wa muturire witu na riri ningi vice versa angikona we mutumia nduri absent kuri atumia me very busy they are career women na ni wega muno tondu ni twe paire atumia na tukirugama na tukituika busy no ringi mutumia atuika busy akeherera responsibility ya mucii wake koguo ciana icio cionaga ithe koguo riria kuri arise dispute kuri kamwena wa marirugama mwena wa baba wao koguo ni wega gukorwo na transparency na gwitikira gukorwo hau hari ciana ciaku at first ona ni mafatie mamenye hindi no kwina dispute ni wega kwaririria makorwo mari involved ithu aciari tu magiturera ri tutiiguaga makinegenani na ni mane nyau nicio cionaga infatio na thaa ici nyau nginya cai uria wiriko niguo wonaga thina tondu nginya onegenagira cai we cai uraitika niki but ni njira imwe ya kuhona ya kunina marakara koguo mutumia ni anina marakara make na ihenya so tutionaga ngui iria ciekuo riu thiku ici andu ni magire tungiuga mitugo kana mikarire miega tondu wonaga muthuri oka aruma mutumia kana amucinura amucokeria uru mbere ya ciana mutumia nake no acinure muthuri wake mbere ya ciana riu ici ni mbeca cigana urandigira ici cingigura ki so ugakorereria riu hau ni hagia na difference koguo kana karia ni kanyita atiriri baba ndatigaga mbeca cia kuigana Ogi ni atigaga mbeca ona ni atumaga mbeca ne busy ne very busy no ndari hindi onekaga thiini wa ciana icio njiraga muthuri na twari hangiri twendi no uhoro wa kwaririria uhoro wa finances na ciana ni wa bata muno turari na gakesi gakara karari na lot of depression tondu aciari ake ni maumire hari iguru magiuka magicoka thi kuringana na differences cia muturire we challenges ni up and down no korwo na biashara na rucu ithire no tondu aciari aya maasiumire ici ni ciana matiahotire kumera ni gwathuka koguo kana kau riria marona mararia rita rimwe muthenya riria makarona atiri karaingatwo cukuru gagikorwo na thina muingi muno na gakiandikira nginya aciari ake maru akimwira nie ni nguthie ni nguma guku muci uyu wi mathina gutiri undu mwega nyona kundu guku kuhuta kwaga mbeca guikara o uguo koguo nie ni ngumweherera thie ngethe muturire wa na ni riu urangenio kiugo gutondu andu ingi riu mareciria ningi mwana ni guturika no ni changes icio atana menyithia no ni yathira koguo ni kuri maundu mekugaruruka ni mukuma cukuru cia private uthie cukuru ya public tondu hau niho tungihota kuriha ni tukuma nyumba ya 2 bedroom
tucoke nyumba ya one bedroom kana ona tuthie single room tondu haha niho riu tungi afford tondu tutingihota guikara nyumba eno tukahingirwo tuikara nyumba eno ri tutirihota kuria ni wira ni wathira wira ni wathuka koguo ni kuri maundu megucenjia na ciana icio cikare thi cimenye no tukumarehe haha atia angikorwo muthoni werire urarutaga biashara ndureraga ciana ciaku nikiwikaga matiramenyaga biashara yaku ithiaga atia matiramenyaga uria kurathie na mbere ni ndekoria thini wa situation te rimwe ndari ndambika ri negithira no tondu ni involvete ciana ciakwa muno undu-ini ucio na nginya nio marutaga wira ucio ri koguo na rire yokire guthira ri ni monaga na ni monire koguo oyo fabe tuhuruke twicirie what we will do next koguo ko involve ciana maundu riu ciana cia thiku ici tiria cieragwo ati cikarora maundu ciena ugi muingi muno ni ciramenya uria kurathie na mbere ona riria gwakinya handu ati riu tondu nginya ndigano cikirio kuo tutike encourageaga andu gutigana no ni hari handu hakinyaga muthoni ni kwarema na ni kwarema ni wega ku involve ciana icio mucikarie thi mutige kwiyenda mumere riu ri nie na mamu wanyu ni tukwamba kwehanirira ni tondu wa maundu matiganite mutikamake ni tukumurora no ti gutigana ori mwokera mutumia umothie na kana mutumia akoha mirigo agathie na ciana ici haha gatagati nicio cikoragwo igithinika koguo ni ikoragwo na thina muingi muno ni wega kumenyithia ciana uria kurathie na mbere magisava nio makigogo makigua ruo ngoro no twasiumaga ati matiramenya nginya twata tutu nini tondu kana ni karitinda agagikuria atiriri mam baba alienda wapi kwa nini baba hakuji akorwo ni wira wa horo transfer ikaria ciana icio thi uciire riu nini ndatumwo madera na nguthie kwa ihinda riganona ni ndimutumagira mbeca cio teithio na ni turi aragia na thimu nigetha nao makwire atiriri turaigua atia nigetha mahote nginya kumenya change neguo na ni marimenyaga babati guthia thire uguo athire wira ona mangikerwo maundu na kuu njari uma wa mbere ni wamba uma kuri aciari ni wamba uma kuri aciari ni ciana ni ciguaga cukuru kana ona kuria marathie nginya makanitha-ini ati we uretia na mamu wanyu na baba wanyu turaiguire ni maratigana matiraika korwo na kindu gitagwo family time mugakorwo na ihinda ria kwaraniria akwirire ni wega muno guikara na ciana ona utararia ukamathikiriria ona ukona movie mukona nao hau uguo ukona nikimonaga na ukamariria ukamoria witu kungionwo movie kiarika ni njuragia kiuria ni lesson iriku wifundithia mundu akauga ni lesson iriku athoma tondu angikorwo kindu kiu urerorera hatire kindu kirakufundithia ndwagirire nima gukirorera asante thengio muno tuingira riu tucoke ni wekaga ucokia ciuria ni kabisa ndirona wahurwo gathaka muno haha ni aizo kuria Facebook Muthingi TV na ndirero ngugeithie ni Emily Kiambati uyaragiria yuthi me unjithi maundu ma njohi ke ni muteti na ni mutongoria rauga ni aratwirorera na njira ngugeithie muno na Daniel Kareithi arauga ndereti njega muno aranjira na wapata vizuri sana thegio ithuĩ tuthiĩte guthie turariria horo wigie ciana ici ni citu na no nginya tuikaranie kuria mĩciĩ-inĩ ni tuthi na mbere tukirora horo wigie ngwatanĩro gatagati ka mũciari na ni hari undu weyumĩririe hindi yo twaragia ugakora kuria aciari riu mathingaga marima maya ma gukorwo matikoragwo na ciana matikoragwo mĩciĩ magathingana kugura indo ni wahutĩirio kinjira-inĩ especially single parents muno mekoraga hau ukona ringi ni urokire wira tene inukire we mucerere ukona ya utuirio matunitie na indo sometimes ona indo iria andu maguraga ni unnecessary no mbia ciaku ciuragira riku ukeiria guthinga ku feel that vacuum gutire kindu ona kimwe kingiyuria onini wagi waku gap yaku na mwana waku hatire ona kihe
gakimwira baba he ciringi 900 na riria kamwirire amuhe 900 ri ga ithe ni tondu akiumire wira ari munogu ri akimwira atige kumutanga no athie ri ni eciririe atiri ai na niki giatuma mwana ucio hawe ciringi 900 na riria akareheire ciringi 900 agikora kauma na ciringi 1,100 koguo akoretwo gagisave ciringi ciake ane akimuria niki giatuma akimwira ndirenda gukuriha oikare nani ithaa rimwe koguo gutire amount ya iheo cingiihuria mwana na niho njuragia na nindauririe hindi iyo engi hari na faida iriku wohote kwetha indo iria ciothe cie thinu ucoke uruci ciana ciaku wikorererie nduri na ciana na gutire mundu utakoragwo na mahinda tondu mahinda ni gwethwo methagwo we create time tuhota gwetha mahinda koguo no uhote gwetha mahinda ma mwana waku niwe watwikire nyina wa mwana koguo ahotaga guconfide thiini wa muiritu ucio gugukira ni no to nginya ukorwo na muiritu mwega wa wira na iritu wa wira ndimendete aria makoragwo marugama part ya ciariega magatara twana tu kuringana na stages iria turakura no ni wega gukoragwo wina ihinda riaku ona ndu cio makoragwo busy muno ndakwirire tutwaraga ciana out tukahurwo mbica swimming pool ini family day out no tutirarire na ciana ndawonire muno na ndirakuririkana on Sunday ni ndonire family uria cikoragwo mwikuria nja muno thimu-ini mukioya mbica ukienda kuonania na gukunja ni family time no hapo hakuna family time gicoka ngiona athuri makona mucuba mutumia nake riu na gathimu twana tuthakage hau tuka iyo ni family time hatire family time ikoragwo kairetu kau riria karithie kagurirwo ni mundu njohiri ni kariuga ni njuru aca gakionaga mamu wao akinyua kamwana kau ri riria karithie out ri karigurirwo mucuba ni kauga ni muru tondu riria mathie family time baba na mamu wao ni gacohi makoma makinyua na tuthimu nao makarekererio magatubire koguo ri ni njugaga no uhote kwibanga ta mundu tondu planning ni mundu uhotaga ni very individual muthoni no uhote gukana kana gaku guku mahinda maria tari show-ini mukaikara mukadiscuss kuria ngi environment ciao cia wira itingimetikiria no kuria ngi nginya biashara ni yaku kambuni ni yaku koguo no uhote gukua gwikira ciana ciaku ngari-ini uthie nacio ona cionete kambuni iyo iranaga atia athia amenye uyu niwe manager wa kambuni itu hindi yo murathie mwi ngari-ini ri murathie mukiaragia murathie mukiaranagiria mukiuranagia ciuria hindi yo uraigwa ni muthenya waku wa kuhuruka unogete muno ri ukamenya wina mathaa meri makumenya ciana ciekaga atia umai muwalk tebeni yo kubara mwarangie ona ni wega ona ngiko ni we ururagia melon muthenya umwe thie nako gakuite tu melon tuiganona gathie gakaigwe challenges iria ucemanagia nacio tondu mwana orire aramenya maundu maria muciari wake aragerera ni ahotaga kumuhe gitio na akahota kumenya ona mwana uri ukoragwo ukimisusi indo kana besha ni amenyaga faida wa indo icio tondu okorwo wina biashara ori nene na wina kambuni yaku ri riria mwana wa arora accountant yo na mathabu maria kaga ono ria guthiaga na mbere Mwana regetie kindu na uma na mbeca no mwire eterere tondu hari virtue uramufundithia ya gweterera tondu kuri hindi ariko to hindi ciothe urikoragwo nacio na ona akiuma na kuunja to hindi ciothe angikorwo na kindu kiria arenda kuria mwe mahanaga nditagwathwo ni ciana nona ona kabati gwa gifuriza kana agikomba ta athinge haria ngukwiraga tondu nake ndakoretwo na ihinda koguo materials nicio arekira imo replace hari mwana gutire kindu kingi replace mwana waku ona kuri ciana andu anene no makao me very busy matihota kurora aciari ao no muciari ucio angiehera nirio menyaga
fata wa muciari turarora atumia ingi muno na kuunja na twatuiria tugakorereria mena andu atongu ciana ciao ciena mbeca no ni matiganirio na kuunja aya mako micini ya andu akuru angi ona matire micini ya andu akuru mari o kuu mara ndariho ni undu wa mwana ucio we ari bisi agietha agiona mendeirio migunda ciana icio ciendirie yothe ikimutiga uguo tondu mahinda mari akurire ri indo ici amethagira ri macirora mationire bata wacio tondu matiahotire gutwarana nake matiakurire hamwe nake makimenyaga bata wa indo ici na uri indo ici cionekaga koguo uhoro wa gwethera mwana mahinda ucio nduri kindu ona kimwe niguo ungicenjanio naki no nginya wethe ihinda ria gukorwo na mwana waku uria tugire ati your neighbor kana your classmate agi pass no uhote guthie mathiko make ta imagine muthoni we na birthday arataku ni meguka ona we ona umena birthday ni uguthie no tamenya no ucererwo guthie birthday ya mwana waku tamenya ona no uriganirwo ni gwikira mwana waku birthday na no ukorwo ona tari na mbeca no ukorwo na ihinda riu nake thini waku maha miaka ino wakinyia ri miaka ingi 5 ri ungienda gugaikara atia ungienda muturire waku ukorwo uhana atia kiheo gia gukorwo ho ni kia bata gukira mbeca gukira indo thengio muno asante sana ni tukio wira uria riu wekaga tondu ona hau ndina ciuri ingioria ciganona na ni wahutia horo wigie uria kwina aciari matararorwo ni ciana matumberirie na ni njigua ruo muno tondu hari mundu wanjirire it's quite unfortunate muciari gukorwo arorire ciana 5 no ici 5 itingirora mundu umwe ciothe no gakora andu aya ni marathinika andu aya akuru na ni njui no ukinyitanagira nao ona gukorwo we cira-ini ni ya ciana na andu akuru still no ndirathikagiriria mundu wiho itakugweta ritwa na ni mundu ukirio gatu bururi-ini akauga we ndangicokanwo na nyina ni amuthuire muno kuria ma social media mundu wetha mundu ucio ni akumwe kiki mami angikorwo anjikite mujiari itangihota kumuohera miaka yothe ugakora andu ni marakua mari na maruru kwina fake zim nene muno na gukunja ndenda guportray family gakwa ndeta muthoni uria gekega no the bigger family turi ngoma na thiomi tutionanaga na ndirari gukaigwo hanirio ko wikuraihu atia ndiracoka riu ndambia gwiciria wira uria rutaga ndeyuria tondu ni ruta wira muthaka muno wa ciana ri na to ciana ciothe ikwirirwo ni aciari ri ici ingiri aciari meko ndambia kuona niki kai guthiaga atia ndeithia nigetha ngorwo ngitauku muthoni thini wa building the broken walls ekuete maundu maingi muno tondu irehaga nginya integration gucokithania andu kuri ciana ciorire njohi-ini ciurira ndawa-ini na ikinyarira aciari muno mamwa otocio rauga na ndangiohera baba wao ni tondu waringi mahinda maria agire gukorwo eho thini wa muturire wake ri nirio aingiririo mauindo-ini maya tondu ndariho kumutara na kumwariria na kumwerekeria tariu ni hinda ciana iragimara muthoni na ni andu acio maragimaria ciana ciao ri ni maciariirie kana wetereire kuria ariirio cukuru kuria atarani metitwo kuria iguaga kanitha-ini kuria aiguaga na kuure wetereire values icio kana ni hindi uramwira atiri na we wagithie ku ndugakinywe bangi so ihinda riu ni ugite na ihinda na mwana uyu ona kumumenyithia ni ihinda ria guthie kirathi kingi kiwango kingi kia muturire ni ihinda ria gukinyukia hau hangi tumeraga atiriri no is a complete word kiugo no gitikoragwo kinuthu na uria eritwo ni muciari wake ti uria angiigwa kuringana uria eritwo ni mutarani niguo tondu ni hari weight thini wa kuri muciari kia muciari koguo
horo wayo hanirire ni uhoro muritu muno na ni riria ndiracemania na ikundi cia andu nyamba kubundithania kuhanira tondu no nginya urekie na urekererie tondu mundu ucio urona ena munene oguo ri ona tinyi no heraga muno take tondu ngoro yake niyo iguaga ruo na niyo ina kironda na njugaga atiriri kwaga kuhanira ri ni ta kuoya poison gikombe giki gikorwo ni rati njikirite nyue muthoni ndicirie niwe uguku no kuhoteke oguo kweli gutire hindi kungihoteka ati nie nyue poison ukue oguo niguo kwaga kuhanira kuhana tondu we niwe uturagwo we niwe uiguaga ruo mamu anywe na ciana 5 kana 10 we ndumuroraga we ndumuhagira na we teiro ahuruke akue na thayu nawe ri ruo rwa ngoro kirathimo kia muciari ri ungiruta ku tondu Biblia ndiri handu yari exceptional ndiria kiugo kia Ngai atwirire inyue ciana athikagira aciari anyu ri Ngai ni amenyete atiriri aciari ni andu na ni magakorwo magituhitiria koguo ni kiugire tumathikagira regardless mwanake wa nuhuri arumirwo niki na ni ithe wanyuite njohi muthoni tamenya ona ndigagwo kuona tujaga no ni undu atamuhumbiririe tondu riri we ndageire na ugi wa gwiciria ko mwanake ucio nire na ndathie kuga athiagire nguo oke amuhumbire ndangiarumirwo no tondu amuona we athire kuga ndiciragia ta mundu uria athire te kiugo muciari waku regardless ati nuona nyuete tondu of course atari nguo ni kuga nyuete gakiruka anyuete gakiruka akerigwo akeriganirwo koguo mwanake ucio ri angiathire ndari undu angiegiriririe kumuona kiu nikio kihota ndari undu angiegiriririe kumuona koguo Ngai ndaroraga kumuona Ngai aroraga reaction iria ekire after kumuona no hau niho turagwira kigeranio muthoni na tukagia na indo na tutikagia thayu ona ungituonia gukunja uria uhana na nduri na thayu na gutire kindu kia bata ta thayu andu aingi acio ona matimaintainaga micii yao wega ona maturaga ona ngui tondu ena ruo na gutire kindu kia bata ta kuohera muciari urekie muciari waku murekere kuri andu nginya muthi maugaga atiriri ni uria nyina ekire no tamenya ni wakurire ukineneha ugikinya handu ungihota gwitwira matua mega ndakwira niguo urauga niguo andu mekaga mundu na miaka 50 ni na no arauga ati ni ithe watumire eke atia akorwo na thina no Ngai ni akuhete meciria na opportunity tondu ona angikorwo baba wanyu ndaguthomithirie ri tamenya ni akuhete hakiri ya undu ungi kana moko no wambiririe kabiacara no urime no tongi tondu ni andu ingi muno tuonaga marimaga na makagia na indo andu mambagiriria tu biacara ona matari na athomu na magathie na mbere tutikire na andu ingi muno na tungiana examples yao mundu utathomire na ni aikarite wega ni tondu ni woire opportunity kiuga atiriri ni ndeherera maundu maria ni riu ni ndi wa njiruri riu ingi blame babaki thaisi na Ngai ni ahete meshi so mundu ni arekie na arekererie muciari wake omuohere nigetha ugire kirathimo gutire ihitia ona rimwe ritangiohanirwo na gutire mundu utangihota kuohanira kwaga kuohanira ni kwenda kwa ngoro yaku tondu angikorwo kuri arata wanakorwo na ori na magakuhitiria ri na magakurakaria ri mugacoka mugathie mugetana mukarekanira ri athuri nyona aria manyua njoi mekogo mahitania ri macoka magetana handu makaguranira sufa mageka makarekaniriria na ringi ona aragwikite kiundu kinene muno no muciari ucio na angikorwo ni akuhitirie ri wa mbere ni akurehire thina na njigua muciari ni hinya muno kwa gukuhoya muhera na kuhoya na niwe wihitia hau ona no haume kiumi we niwe ufatie kunyiha wita mwana we niwe ufatie kunyiha uthio umure umuherere
ciaku igakorwo na kirathimo hari undu thiini wa Biblia ungenagia muno na hari kaundu bishop itoto hujagiria muno ageragwo impacting our generation kana kukinyeneria generations hindi ya Joshua thiini wa Judges ri ni hakinyire riria Joshua kuire ri na andu acio magikua ri hagiuka ruriri rutoi Ngai ni tondu aria nio mabacirie matiahotire kunengereria Ngai uyu hari andu aya ao matiahotire kuma mentor nigetha nao makue legacy ni kunengane ni tehenya riria ria kamuti matiahotire kunenganiriria no ngirora thiini wa Timotheo wa 2:5 ri Paul eraga Timotheo atiriri witikio ria winaguo ni uria wari na cucu wanyu Lois na mamu wanyu Eunice nego connect tutirahota kunengereria generation no tunengereirio wega no ithu tutiranenganiriria tutirahota kunenganiriria generation iyo ingi kugo ni wega andu kurekanira tondu aciari ingire ciana nyingire tari muthoni ni ndoraga ciana nyingi itigitwo na macuwe hari undu umwe gwenda kuga muthenya wa umuthi andu children's home ciikuona ni njega muno no andu aingi meciragia ciana iria ciina thina no iria ci children's home no ciana iria ci thiini wa community ni nyingi muno iria irahera na irathinika na itinge qualify gutwarwo children's home no maundu maria muthoni ciana iragerera maundu maria maragererwo thaici tari u thaici muthoni iri nihi ni wikahe ona kamwe karagimara na gatire na indo cia kugimara ni wikuri twana thaici tutari na irio gatare na ciringi icio cirihagio ringi 2,500 cia guthie kugimara na ihinda riri ni turuzaga ciana nyingi muno cia tuhi angi nginya makeyura no ndu cio kamo affect tondu riu ri ayitagwo kihina ya na ni ihinda riake ria gukiruka na mwana cio ringi areragwo ni cucu wao na cucu wao ndari no hoti ringi areragwo ni mama wao ringi areragwo ni community kuguo kuria nja kwina ciana nyingi muno ciena mabata na moritu muno thia ugakora twana tukomaga thi ta tungi ndakorire ndiria twatuheire gitanda tukirira muno tondu tutiri twakomera gitanda kuma riria twaciarirwo tuturite tukomerete thi na twageririe gukombaini to mattress tukiona ona tutingituika mattress imwe mattress iria makoretwo magikomera koguo kou njari kwina maundu maingi so ciana icio ri aire tukamwere ndirakoria atiriri no wende kuona kana maundu maria macungiriirie mamu wao kumutiga ndangihota ku understand na nikio ndimeraga atiriri nituohere mami acio matutigire nituohere baba acio matutigire na riria tukamona ri tumathikiririe koguo ruo ruru rwa ciana ruingiri ni tondu haria ni warekirio ni warekereirio angi ni kunywa manyuaga muno muthoni ni ngoragwo na gikundi gia tumia aria manyuaga njohi na tumia cio mendaga kwendwo na gucokererio na guteithiririo gutigana na njohi tondu angi ni mekorire maundu-ini maingi na mundu agigikora ni atwikire murebi koguo ri mwana ucio ndendaga kuona nyina tondu riria ona nyina ri nyina akoragwo eki muriu na ni ura imagine angikorwo no ani agwite oguo ri no yo anyuire makari ri ureciria ciana icio cionaga njaga ya nyina kio kina twana koguo ni mwege gatira cukuru gigathie mjengo nigetha kihe ciana icio irio koguo no igwa kwina moritu maingi tondu nyina ni orire ki njohi-ini na ndekwenda twana tutu tungi twao tuhute tondu we mwena uri ungiri ni urona ithuĩ twi society twite society ni urona ta turi na part tungi play riu thengia riu wawe gukorwo wi hau wina mwito wina undu wikaga urutithanagia wira ni wonaga hena ka gap kauga society no muthoni mariri ko no mekage uri no tukwo twehegega ni kuri urona undu riu tungika twita societies ici ciana ici cikaraga muthoni ngoragwo na ihinda ritu muno nginya ria gwethera ciana icio irio nginya ria gwethera ciana icio mattress kana kumethera
teithio nginya wa cukuru tondu mwarimu ni atikira gukuera ciana icio nawe ogethe uteithio uria meguthoma no andu marigagwo atiriri mundu no agathie akakena na arata kana ona akoya mutumbiro igire agatwara children's na ni wega muno no ni angirutire mitu ino anengere cucu cio rathini hau angiona no muciari ona no mutumia wina twana ona ni family ina twana no ni maragerera tondu muturire ni uthia ona ringi ni mundu wari na biashara na ekigwa na agicoka zero koguo ni aragerera nyumba tamenya muthoni no ukorwo na mbeca cia kurihira a family mweri umwe nyumba no coke umahe ciringi ngiri mambiririe kaundu matige guthinika ringi tondu andu aingiri marabatara kunyitwo guoko magucio mokire andu acio ti agota no ni hari undu wahanikire thiini wa society wa muturire wao ukimacokia na thutha ku hari na gap nene muno ya society gwitikira tondu society andu aingi ni magire umundu andu makienda muno ambiriria kunywa hard drugs niwe akamba kuiya niwe akamba kuohera na hau nderi anyu hau warega guteithia mwana ucio wa neighbor na ni ungira hotire kumuteithĩrĩria ringi ona thome day school ni tondu wa frustration cia maica angikeingĩria gangi-ini akambirira na gwaku koguo ni wega kurora be your brother's keeper tarora hau surrounding yaku ona utanathie na kunene tarora hi holiday no ri make family cigana ci smile ni ciana cigana ugukenia na uguthekia tondu ni tuhuthagira mbeca nyingi muno na maundu ringi ona matagirire na wikinya January tugakorwo tukirira tondu mbeca ni ciekire atia mbeca ni ciathirire no tamenya ni ungirahete family igire ithatu irio na Ngai agakuririkana ona gugikinya January so kuri na gap nene muno thiini wa society uhoro kana kamweri kana kamweri tikuga ati we commit maundu mako no uge atiriri mwana uyu o mweri ndimuheaga ciringi 500 mwana uyu o mweri ndiheaga ciringi 1000 mwana uyu wiki ni ndimuheaga ciringi 200 in fact agikoni 200 ungihota go commit tondu we wa commit 200 no uyu meri no cio ngi meri ni tuona ngiri koguo ni twahota gutwarira mwarimu ni ahuruka acio ngi ni mona ngiri ni twagurira mwana ucio kiratu ni twagurira mwana irio ni go combine effort tondu andu aingi meciragia guteithia ri no riria uriruta ati na riria wina mbia niguo na no uture utari wona mbeca icio 10,000 kuhanda unini kana wagini kai undu kau kindu kiu kinini we nakio gukigayana na mundu ucio ungi uratara hota kiu nikio gitumaga Ngai akurathime na gutware kirathi kiu kingi niguo Bernard Joge, Elijah Githua, Asante Jeffrey Wamboi, Vincent Ogutu, Moge wa Olkarao, Agi wa Sheralin, Buru wa Pipeline, Dr. Morris Washeke na shushu watu wana thengio muno riothe muratwirorera tukirikia ni undu wa mundu ngeigwa mwito ucio guteithiriria ni tuona kwina fata na nima ithuĩ society titwetikia ti thina wikuo ati riu kamwana kugimara karafatara ukaga kuingiria ukaga kuona thina uria wi hau no ukaga kuona mwana uyu ri ona psychologically ne gutuika affected ciana ni ciagimara ni atigwo thutha etagwo kihino no imagine maisha mau bully ni ria yukanagia ni kiundu kinene na ithuĩ society tuona ati tunini no tondu Ngai ni agucagurite wi hau gutuhe namba ya thimu mundu ngienda kunyitirira ministry o mundu ngienda ringi kaundu kuria amwe maheanaga services koguo ni ndire na mbia no acio matari itandari reke ndimatu
ya kurathime na mbere gukuhitha guthaitira ciana ici kumanyitirira andu acio matari no hoti tukirikia kanya ka muico oro hamwe kihanaga namba na kuri andu mangikuona niguo ni ndakena muthoni thengio muno hari kaundu ndirecirie na ndireciria itanarikia ni ngukauga uhoro wa activity no turari nayo ya kuhanda miti ndireciria riria twari anini ri uria twahandaga miti cukuru na mundu akoragwo na muti wake wa guitiriria mai na ndireira hindi ingi thirikari igitana thigũkũ ino ri ikainvolve ciana kana igeka undu uyu riria cukuru ihingure tondu ndira imaginire korwo o muciari arokire na mwana wake cukuru marahanda muti kana kau karerwo muti uyu ni waku gaitiagiririe mai urorage wakwa na waku ciana icio tucibundithie kurora masingira na niho tukugaga impacting our generation kumanengereria undu ucio ungi tondu uramutigire nyumba neo ngirari mitiri kaneta exactly na niangirathire ona muti uhandagwo atia na wikagwo atia koguo ni wega na tuteritwo ni thirikari reke tubundithie ciana citu kuhifadhi masingira na njira ya gucionia kuhanda miti ni miega tondu nuona ciana icio miti yo turahandire cukuru ukamaka muno ciana cia hingura cukuru ikimiunanga tondu matioi value ya kindu kiu koguo ri gwiciria ni undu mwega muno ucio tungika na kumafundithia ungienda kunyona ngoragwo haria handu hetagwo Hamudia kwana ni Kibo Theta thini wa Juja sub county Hamudia hetagwo Hamudia mostly ni ukungora on Wednesdays tariu ndauma haha nguthi hau wabici-ini koguo riu maita maingi ni ugukingora hau on Wednesday no ngoragwo ndi mundu very available koguo wahurira thimu ni ukunyona ona we uri na mwana ni thia makanitha-ini kwariria aciari ona kwariria youth nigetha tukiteithanie nigetha tuteithie generation ona macukuru-ini ni thiaga kwariria arutani arutwo na aciari thiini wa macukuru namba yakwa ya thimu ni 0701 615 281 shokera 0701 615 281 iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra angĩkorwo ni urenda go support ministry no ya building the broken walls angĩkorwo ni urenda na kũrũgama na kamwana karagimara kana karathie cukuru andu acio itanda ni tukorwo tucibatarĩte muno muthoni na mattresses tondu andu aingĩ muno matirĩ na indo ta icio nguo ona irio cia kũrĩa na maũndũ maingĩ nigetha to make andu masma na mundu akahota kwibanga na ciringi icio 300 onaga ikahota kumurugamirira na akahota kurugama thiini wa society. Asante Ngai athie na mbere gukurathima ni wira mwega uguo niguo ndirerwo kinya ni Karisa nao ni endia a mobile spare parts kuria Nairobi turai nake ira andu ingi muno maratwirora Pastor Elijah Mwangi, Cleophas Kangethe, Susan Mwangi, inyuothe ri Andrew Washira, Mike Kirathimo, muratonge wakwa muno, Peter Petrus wa Johi KE, Ngai ni akurathima kina John Waithaka Zakayo ni andu ingi ni marakena wira uria rutaga na nitugukuhura njeki mundu kiria nakio agatiteithiriria tondu ona tiwe turateithia ni ciana na munyitiriria mundu wa mundu othe wina thina Ngai aranyitia aragwatia gwatio. Asante sana Pastor Penina, Ngai akurathime. Amen. Thengio muno. Namba yake hariria murenda kwandika ni 0701 thirari uga ni ndekire undu muna na ni waigua aria mateithanagia ti gukorwo makona cio ni kaundu tuo kanini commitment nake Ngai ona ogwa gaiturathima ni ngatho muno makiria. Ngai amurathime ni njitagwo muthoni wa Mbugutha hitukitie ndagika 4 cia rucini. Asanteni sana tukaniririe na inywe na riu tukihinga muthenya uyu wa umuthi tuonane muthenya wa rucio. Ngai amurathime mutinde thayo tujitume tunyitirire andu society ni ratubatara eni Ngai akuria wikite atia mwaka 2023 nigetha wandike resolution mwire mwaka ndandikire ndendaga nyumba ndendaga ngari ndendaga mucie ndendaga muthuri ndendaga mutumia agakurio nawe ri unjikiire atia
Maharia manyitĩrĩire ciana ici rĩ tondu nĩ njũĩ na nĩ wĩra marutaga acio igũrũ rĩ aragia mbere ya marĩtie koguo nĩ tũnyitanĩrĩre nĩ tũteithanie nake Ngai akorwo hamwe na ithuĩ niĩ nĩ ndĩmwendete thengiũ mũno inyuothe mwandũ Karemi nyuothe na akina Desmond akina Bilha asanteni sana nituonane muthenya wa rucio Thursday. God bless you, have a blessed day. Murimi gukumia Ngai amugitire mukiumagara mugicoka atuike riumagariro rĩanyu. Niĩ nĩ ndĩmwendete njĩtagwo Muthoni wa Mbogo Nyarari, page yakwa tagwo. Bye bye.